Ministry ya ugima mwega wa mwiri ni thiete na mbere na kuga ni gukwekebiriria mihango ya uheani wa njanjo kwirwo makihurana murimu wa kuharwo gatema na niguo ikaine ta cholera. Mihango iria ironeka hihi mirimu ino ikiongererekete na njira nene na kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni mwandiki mukaru ministry ya ugima wa mwiri niwe Muthoni ari kaunti-ini ya Kirinyaga ni arakorirwo akiuria andu makorwo makihimbiria utheru na njira ya iguru muno akiuga mirimu mingi iria yumanaga na kuongerereka gwa giko ni yongererekete na njira nene muno makiria gwa kahinda ka mweri kuma mweri wa kenda. Thirikari nene ya kugerera ministry ya ugima wa mwiri ni thiete na mbere na kugacirithia utungata wa ugima wa mwiri o ũndũ ũmwe na kurigiriria gutherema kwa mirimu. Riu makiambiriria mubango wa kuheana njanjo ya kurigiriria murimu wa cholera kiumia-inĩ gĩkĩ. Mĩciĩ nĩ twige mĩtheru matheru tunyue maĩ arĩa macemukie nĩguo matigakorwo mena germs na tukorwo tukithamba njara. Akiaria kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Karũcũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandiki mukaru ministry-inĩ ya ugima wa mwiri Muthoni augĩte njanjo ĩno kwambĩrĩria tarĩki 3 mweri ũkĩte nĩguo kurigiriria mũrimũ ũyũ gũtherema. Kwambĩrĩria on the 3rd of August nĩguo tubote gukinyira ciana iria i mĩaka-inĩ mwaka ũmwe na igũrũ nĩguo tubote kubingiriria murimu ucio utikanyite ciana muno. Muthoni augite kurekwirwo kwahota gukorwo na mbura nene ya El Nino mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ uyu na no gukorwo na maria maingi maria marerigirwo gucungiriria murimu wa kuharwo gatema. Kwina mbura ingi ukathaino ta mweri-inĩ wa Septemba, koguo ni gugukorwo na maria maingi muno na ni twagĩrĩirwo ni gukorwo tukinyitirira go prevent diseases. Ihinda-inĩ o riu Muthoni ni oritie muingi kuiga utheru kugerereka kwa murimu imanagĩte kuharwo gatema. Kuona ati ciana ona ikithaka ni maranyita kundu kwingi na magacoka mĩciĩ-inĩ mena germs, koguo ni tukubota kuma prevent by giving them an emergency oral. Deni Okau augite gĩcunjĩ kĩa 11 harĩ igana kĩa andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa TB ni ciana cia thĩ wa mĩaka 15, akienda aciari gũkorwo na ũigĩrĩrĩku makĩria nĩguo kurigiriria mũrimũ ũyũ gũtherema. 11% ikoragwo ciana iria i below 15 years na tondu ringi na ringi no ukorwo na murimu tosu na ukorwe ni silent in your body, koguo no nginya tukinyiririe andu mathii makone ndagitari mathii thibitari nĩguo merwe nĩ mũrimũ ũrĩkũ menau na matike medicate. Ciĩgiĩ mbara ya njohi ngananie, tongoria ya matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbage nĩ meranĩire kũnyitanĩra nĩguo kũhikia njohi ĩno kaimana. Mokagĩra mathi bara mũrenda support itũ muona barĩa ararugĩrwa twĩte-inĩ tũgũka gwĩtũrũra. Ni sawa niyo mwanjĩta nĩ gwĩka atĩa nĩ ngũka tũbũrane nginya ĩke atĩa ĩthire. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcoe.